Maria tukuhariirie inoro thaa ithatu. Aikaria matura maria mari no hagukua ugitiri kaunti-ini ya Lamu kururukana makienda ugitiri ugacerithio. Nini wa president gutwara kabini ciake kaunti-ini cia Bomet na Kericho riri Odinga athiete kaunti-ini ya Kajiado. Tondu haria anake maragwire ni handu hariku muno hena fiti ta 30 na nituraremetwo ona nginya utuku wa gukia kurara ha tukigeria kumaruta ron. Arutwiri a thukuru wa Muthingi Gatanga gukua magithambira. Na minister wa githomo kuwa ikerekaria mbere ria waki wa irathi cia CBC utanyitwo gukorwo rikite mweri wa gatatu. Shakirigatha cia mwanya nä gå thiä na mbere na gå tå cagå na kå nyitana ithuä tå kå menyithie marä a mahanä te gå kå bå rå ri-inä na nginya kå ngä thä inä wa thä njä tagwo må rä å kä wa må coki. Ngatho cia mwanya nä kå nyitana ithuä rä rä cihandä te thaa ithatå cia å tukå tå rä hamwe na Wangari wa Macharia nä mwe memerekia witå na rå thiomi rwa taåri na njä ra ya ciäkå tå kwanjä rä thabarä itå ya mohoro hwainä å yå na riboti kuma kå rä a kaunti-inä ya Lamu kå rä a aikari a matå ma Salama Juhudi Withu na Withu thiini wa kaunti yo ya Lamu ni marurunganite makienda thirikari igacirithie ugitiri thiini wa kaunti no kurumirira tharikira iria makoretwo magitungio riria nduma ya ingira uhoro uyu ukite thutha wa andu angi eri kuragwo na nyumba igucinwo utuku wa gukia muthenya wa kiumia. Wambui wa Macharia ni uratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Barabara-inĩ ya Lamu gũthiĩ Galsen aikari mamehingĩte makienda thirikari ĩmathikĩrĩrie na ĩtigĩrĩre thayũ nĩ wacokereria kaunti-inĩ ya Lamu. Aikari a Salama, Withu na Juhudi marauga matiraire toro kumana na mĩrurumo ya rithathi thutha wa ekinaĩ gũtharĩkĩra matũra mau na gũtiga andũ erĩ makuĩte thutha wa kũhũrwo rithathi. Mimi kuenda pahali nilikuwa ninaona watu wamejaa, nikapata mzee yangu wamesinjwa kimnyama, kukakatokatwa paka mikono wakiwa na mzee rafiki yake mwingine. Suruali wamevaa uniform moja na wote walikuwa na bunduki. Lakini hizi sura huwaoni, hujui ni nani. Tharĩkĩra ĩno ĩcũngĩrĩirie aikari a matũra maya gwĩthara gwetha kũrĩa mangĩkoma, amwe magĩtharĩra mathukuru-inĩ, angĩ morĩire mĩtitũ o makĩgeria gũthara mĩoyo yao. Na watu baada ya kujulishana kumetokea hali ya taharuki, watu walikimbia. Ikifika jioni barabara nzima ilikuwa imejaa watu wakikimbia wajua na kukonda. Wengine wanaenda kwa miguu, watoto wanatoroka wajua wazazi wao kwa wapi. Mimi nilikuwa ninaenda kulisa mbuzi, nikapitia kwa kichaka. Mimi si kurudi kwa nyumba, nimelala kwa kichaka na hiyo umbu yote. Sasa nyumba nyingi zimetoka pale kwa zile vijiji zinaenda kuishi kwa familia zao mahali kwingine. Rĩrĩ nĩ itharĩkĩra rĩa gatano ihinda-inĩ rĩa thikũ kenda kuma rĩrĩa tharĩkĩra ici ciambĩrĩirie, andũ matanyihĩire kenda arĩa rĩu moragĩtwo na nyũmba itanyihĩire 10 igacinwo. Kila boma ukiingia jamando hawa tatizo lao sana kubwa wanasema sisi tumetoka Somalia. Kwa hivyo kwa saa hii mkitaka usalama wenu utoke eneo hili huko. Ndio ambao wamenielezea na hiyo ndio yangu ya mwisho. Niko mimi huko siwezi kurudi tena. Serikali kama inawezekana watusaidie. Tharĩkĩra ĩno ĩtabanĩtio ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩgathĩkĩte kafyo ya kuma thinacara cia hwainĩ o nginyagia thinacara cia kĩroko matũra-inĩ matiganĩte marĩa makoretwo na wagagu wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Lamu. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Gio Wambui nĩ riboti ĩyo. Tũrĩ na mũhoko thayũ nĩ ũgũcokereria mũno ũcio kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a ona kuo tigũtheke. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire thukuru wa Muthingi wa Mafa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a thutha wa arutwo atatũ a kĩrathi kĩa mũgwanja gũkuo nĩ rũĩ rwa kĩama magĩthambĩra. Mĩĩrĩ ya arutwo acio nĩ ĩrĩkĩtie kũrutwo rũĩ-inĩ rũu ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria.
Nikiriro na kigiriko kinene kuri endwa arata na family cia arutwo atatu aria marakuire thutha wa guthererio ni mai rũĩ-inĩ rwa Kiama muthi wa ira makigeria gwithambira. Kurerikana atatu aya na aria ni akirathi kia mugwanja cukuru-ini wa muthingi wa Mabae Gatanga marathiete kwenjwo na thutha ucio mareciria mathie rũĩ-inĩ gwitubira. Muthenya wa ira ni maragerete gwakwa tondu marikia kuma kanitha ikoretwo iciana njathi kinithiaga kanitha na ta thaa 10 marokire gwakwa na marikia guka gwakwa maranjira marenda guthie handu hetagwo Kirwara kwenjwo na hindi ria maragiukire marakiria na marakinyua marikia guka guku Kirwara kwenjwo ni maronie mahinda ndagika icio ni nyingi na maranyitana ciana ingi cia itura riri ritagwo Kagiri na maroka na guku rũĩ rũrũ rwĩtagwo Kiama na niho maragiukire guka gwitubira. Na kuona tirita rĩao rĩa mbere gwitubira rũĩ-inĩ rũrũ mareciria magerie gwitubira handu haria hariku makiria na hau maratorio ni mai na mararemwo ni kumira na othe marathererio tondu haria anake aya maragũire ni handu hariku muno hena biti ta 30 na ni turaremetwo ona nginya utuku wa gukia kurara ha tukigeria kumaruta no ni twaremwo no awaroko divers ni matiteithia muno na ni matigirira ciana icio mwanake ucio nyanekia kuma haha iguru mahuthira miti to ni handu hatangingirikire. Mĩĩrĩ ya eri ĩrarutirwo hwaĩ wa ira na mwĩrĩ wa kamwana kamwe waroka kurutwo umuthi ni ethambiria itura riri koinaina ndainaina ondo handu hau tutikuga ni handu hanini to ni handu hariku na ni mundu ni arahuma na hatikire na handu ati ukunyita tondu hatie na mahiga urabido wahoma ukamba umira ukahomoka kiasi. Mũmbunge wa Gatanga Injinia Ndwati Ngugi na uria ucereire family ici oretie aciari gukania ciana ciao gutubagira njũĩ-inĩ kuona rimwe njũĩ ici ni irakorwo na mai maingi no ni wega hindi ciothe kwanja me thukuru tukageria muno kurumira kuria mwana athire ciana cikare mucio mumarumirire koguo ni no ukiuga poleni sana na ni tukunyitanira. Na kuona gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kũhanĩkĩra rũĩ-inĩ rũrũ mũmbunge ũyũ augĩte nĩ mekwarĩra mũbango wa kũiriga handũ haha. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Gimono Victor Kĩnuthia riboti yo tukiri na mwĩhoko mũciĩ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩcokwo na ũhoro mĩciĩ ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ mũtino ũcio thutha wa imwana icio guthererio ni rũĩ rũu. Tũkire rĩu ũteti ũrĩa wanjĩrĩirie gwakĩrĩria tũkũmenyithie ũrĩa ateti matiganĩte marathiĩ na mbere na kuha mũingĩ. Mũnini wa President William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie arũmĩrĩri ake kũmenyerera rũrĩmĩ makĩrekereria ciugo mbere ya mũingĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti. Oretie arĩa mamũnyitaga mbaru gwĩthema gwĩkora mũtego-inĩ wa gũcogera ngũĩ na haranio cia ũteti rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mweri wa kanana. Ateterithitie ciugo ici mĩcemanio-inĩ yake ya mũingĩ thĩinĩ wa kaunti cia Bomet na nginya Kericho kũrĩa mbũtũ ya kĩama kĩa UDA yumĩrĩtie gũtetera ũmwe wao ũrĩa ũrakuruhanio na ũcogeri wa ngũĩ ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria. Icera rĩa munini wa president gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley kĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ rĩa kwara kura bũrũri-inĩ rĩinĩkĩrĩire kaunti-inĩ ya Bomet na Kericho. Watu wa Bomet muko tayari? Kĩama kĩa UDA gĩthing'ĩrĩria kũnyitwo mbaru kuma gĩturo-inĩ kĩrĩa kĩnini nginya gĩa kĩrĩa kĩnene matũũra-inĩ ũritũ wao mũteti ũkĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ ya Kĩrĩndĩ. Sisi tunaamini kwa chama ya kitaifa ambayo inaunganisha Wakenya wote. Sisi hatuamini kwa vyama ambayo inagawanya watu kwa misingi ya kabila na dini na kona na vijiji. Yale ya nyumbani hapa mumalize na uzuri, mchague viongozi wazuri ambao watachikana na William Samoei Ruto. Thutha wa kuha mũingĩ wa Eldoret na Migori, Ruto atũnganĩte na aikari a Bomet na ciĩranĩro kĩhĩri ũteti wa njũkanĩrĩro gĩathana rĩera-inĩ rĩa Bomet. We are not ready for an imperial president in Kenya who controls the judiciary using the ombudsman and controls the executive using appointments and controls the legislature using appointments. We are not ready. The people of Kenya want an accountable president like the one we have in the current constitution. But we want to tell them that the only assurance the people of Kenya want is that when we defeat him in August this year, he is not going to cause violence in Kenya. Na hata kataa matokeo
ataenda nyumbani akapumzike. Tumeamua mtaonyesha mtoto wa maskini, mtoto wa hasla anaweza kuongoza nchi. Ndereti-inĩ rĩa hiũhĩtie ngwatĩro na kũrikia seneta wa Meru Mithika Linturi gĩtũ-inĩ kĩa mbũkĩrĩra ciĩgiĩ ngũĩ. Mbũtũ ya mũnini wa president nĩcũngĩte mũhera, no makoria rũhiũ rwa watho rũtemithio mĩena yerĩ handũ ha kwenderera. Ruto akĩũria arũmĩrĩri yake kunĩra kanua ithĩgĩ makĩria kĩmera-inĩ tũrĩ kĩa ũteti. Going forward, and I want to tell members of my team, the Hustler Nation, that all of us must mind our language. All of us must be careful about what they say so that we can unite this country, because that is what the Hustler Nation believes in. Na tungetaka kusema vile amechukuliwa hatua, tungetaka wale wote wametumia hilo jina wachukuliwe hatua vile vile, so that we have uniform application of the law. We apologize for what Honorable Linturi said. Ngũrani icio ũteti wa matũra itiagĩte kwĩyumĩria. Ũrĩa warĩ gavana wa Bomet Isaac Ruto na gavana wa ihinda rĩrĩ wa Bomet Hilary Barchok magĩthimana icoka. Rĩrĩ kĩama kĩa UDA gĩthithĩte mũingĩ ũkana mathurĩra atongoria a kĩama kĩu. Thutha wa kũinĩkĩrĩria mũcemanio wa Bomet, mbũtũ ya UDA yohete thabarĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kericho, kũrĩa kũinĩkĩrĩirie icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, na rĩu erĩgĩrĩirwo kũhungura matũra mangĩ kwendia ngumo yake thutha wa kwambĩrĩria na mũciĩ. Thikũ igĩrĩ thutha wa kĩama kĩa UDA gũkĩrĩrwo kũrũmĩrĩra gũteretha kwa rũrĩmĩ kwa ũmwe wa arũmĩrĩri a kĩama kĩu igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩte ciugo cia gũcogera ngũĩ. Mbũtũ ya mũnini wa president rĩu ĩhungurĩte matũra-inĩ guothe kũgeria gũtheria rĩtwa rĩrĩ, ĩkuĩte ciĩranĩro kĩhĩri iria ithaĩtwo na ndũmĩrĩri ya thayũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kericho, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Lekimono Julius nĩ riboti ĩyo nĩ mbũtũ ya mũnini wa president William Ruto. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ orĩtie a Kenya maikare na ũiguano ona mangĩkorwo na marĩ na mawoni ngũrani megiĩ ũteti. Odinga ũrĩa warĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Rungai thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado orĩtie ateti mehũge kwaria mĩario ĩngĩgayania a Kenya makĩria marĩ kĩng'ang'a-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria bũrũri kũgĩa na ngahĩha. Mathiko-inĩ ma Mzee Musitet Korinko mwena wa Rungai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ magomanĩte na mahũthĩrĩte mweke ũyũ kũhunjia ũrũmwe kũrĩ a Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti wakĩrĩirie. Hata kama wewe hujachaguliwa, hiyo sio mwisho wako. Utapata kazi nyingine. Kama sivyo? Kwa hivyo tutaki mambo ya life and death. Tunataka watu wanashindana kwa kirafiki. Hii ni friendly match. Odinga nĩ akũmithĩtie ateti arĩa mararia mĩario ĩngĩahũrania bũrũri nĩ ũndũ wa ũtiganu wa mĩrũgamo ya ũteti na arenda honge cia ũthuthuria ciĩhĩke kwera atongoria ta acio makinya ma watho. Hatutaki kurudia mambo haya, utaleta chuki mingi zaidi, utaleta vita katika taifa letu. Hatutaki haya. Tunaheshimu haki ya Wakenya kuishi kila mahali kama Mkenya bila kibali ya watu wengine. Pamoja kwamba tutaenda kuchaguana, pamoja kwamba na kila mtu wetu ambaye ako na kura atachagua mpenzi wake, lakini kuweka kaunti kwa amani na sisi kutembea barabara ya amani ni ombi yangu, sio kwa wanakajiado lakini kwa Wakenya pia. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Odinga augĩte akinyanĩirie nĩguo kũrehe a Kenya hamwe na gũthika maũru marĩa managũmĩra bũrũri ihinda-inĩ rĩa gĩthurano. Atuweva hatutaki chuki na matusi miongoni ya wafuasi wetu wa Azimio la Umoja. Baba ameng'ang'ana akitaka nchi kae vizuri. Tumpatie hii nafasi na yeye atufanyie vizuri zile amehitaji. Sasa tukifika 2022 tusibahatishe. Tusifanye nini? Kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Mwaho-inĩ ũrĩa Raila Odinga akarũgama naguo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mweri wa kanana eranĩire waragania kũrĩ ahũranĩri iturwa arĩa othe maranyotera iturwa ngũrani. Tuongee vizuri tuweze kukubaliana. Sawa?
Wengine watasimama, wengine hapana namna hii. Hata kama wananchi wataamua, iamuliwe kwa njia ya kirafiki. Sawa? Ili moja atapata tikiti, ile ambayo hajapata tikiti tutafanya naye kazi pamoja. Kwa sababu ya hii familia. Hadwini Hainoro TV jitako thoni wajehia. Kwa hivyo baba Egiothone ribotio na kio gikundi kia atumia atongoria kuma ciama itiganite thiini wa gitaro kia Mount Kenya ni gikumithitie atongoria aria mararia meario egicogera ngui. Matongoretio ni munini wa governor wa county ya Nyeri Caroline Karogo. Atumia ni moretie honge itiganite iria ciagereirwo ni kurunga atongoria irute wira wacio. Hathara nene itanoneka. Muswandi wa Murithi ni wanatararia ndeto eno. Rere kithurano getigetie mieri mugwanja atumia ya aria ni atongoria kuma ciama itiganite gitaro-ini kia Mount Kenya ni monanetie marakara mao makimenereria atongoria aria marari miario ya rumena micemanini ya muingi makiuga guku ni kuthoga thayo wa Akenya. Tuhana ta atumia gitego kia Mount Kenya ni turenda kuga bururi uyu ucokaniririo temperature icio cia kiuteti ciambiriria kutheruka tene uguo ni turenda kuga cikoroke. Makiorota seneta wa Meru Mithika Linturi uri bidine rere abingeiro sesenini ya borithi Kaptembo na Ikuru atongoria ya mugite mutongoria wothe ukwaria miari ya gucogera ngui ndakinyeirie gikiro gia kuthuro ni muingi. Twena ruo runene muno na ndiraigua kinya maithori ndenda kuga atiriri seneta Linturi gukuhengerekano ya gakahare umenye wakahare gathurageria mwato wa njuki nigetha njuki ciume kare uki we tiga kuhana wakahare tiga guthuria kiugo kiuru gikurehe furugu kana gikurehe haro guku ithuĩ tutirarora miario ya mundu umwe tondu no ukone gutumwa atumitwo kuri kundu tuiguaga ni macokanagirira makera na we wathie uge o nani ndathie ndarugama njuge o no ukone kwirwa reretwo uge uguo ithuĩ tutiwe tutirari kuo koguo turenda gukumithia giko kiu no ti mundu. Miarine yao morite bonge cia wathani kuruta wira wao bari gwikia ngono atongoria ya guku makiribaniriria na nduriri iria atongoria ya maumite makiuga ino ni mirugamo yao ene na kwa uguo mundu akuwe mutharaba wake. Ko my senator Mithika Linturi kurunga makagua kirietwa mandwa ne kuthukia Ameru bakarania antu bakurwa tutero ya batwe toro ya na otombo tutero ya na njara. Siwezi kama binadamu kufikiria kamwe vile anaweza fikiria tu jina madoadoa. Inaonekana ya kwamba anafaa kurudi shule. On ogo turaiguire thika ni turaiguire na ni guguthie na mbere ni tuigua hindi ya kiuteti ukauma miario gugathie nginya andu kunyitana macati ati kuhurana ni undu wa giti ni turenda gukumithia ndeto icio o riu kuri tene gukiri ugwa atongoria ni morite gukorwo na wigirire miario-ini yao na mundu akamba gwicurania mwiria arekereirie ciugo mbere ya muingi. Ngiribotera Inoro TV jitago masi wadia wa Murithi. Gimona masiwadia ni ripoti yo tugutwara kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria muthuri umwe ukuru wa miaka 84 itura-ini ria Gicira thiini wa kaunti ya Nyeri ni ahetwo ha guthikwo ni mundu mariganitie thutha wa guikara moshari kwa ihinda ria mieri 4 ni undu wa ngucanio ya mugunda na andu a nyumba. Martin Munene eno horo makiria. Ni gogona ria mathiko ma Peter Kihage Ngũnjiri uria wakuire mweri-ini wa kanana mwaka muthiru no ngucanio ya mugunda ikigiria athikwo kwa ihinda ria mieri 4. Riria twamunite thiku ya gatatu ri hindi yo nirio atwarehirwo kotioda na tukiona thigari ni cioka ni cia twikire ciaku thini andu na makiura koguo ona even our moon days gutiri mundu ngi wacokire mucio witu no ni ngucanio itare ng'eni ugituika ati ona nyina wa Kihage uria wakuire miaka 30 mithiru onake matire mamuthika no undu wa ngucanio icio. Mutumia gwitwa Beatrice Waihu-ini nyina wa Kihage ri ni akuire na tukihariria maomborezi nere twageteire guthii turokere mathiko hagiuka muthuri kana athuri eri mena kutoda guku utiguthikanwo
twaicokanirira tukiuga ni twetikanie nao tukio ithandu gutoria twirwo ku mucii likigo nyumba ri hathutha wa hama na iratura ho miaka mingi dirire a lot of challenges ta irigidadi ya muiritu thini wa family ino na ngona ni tuturite na ruo runene na tukona undu uyu ni turaiguire twaiturwo muno ira baba itu akuire tondu niwe repeat ringi na andu a nyumba na itura makauga mena ruo ngoro kumana na gutirio kwa mathiko maita meri muci umwe kino tuturire twaririkana ona nyina tokire maboresi mieri 3 mwisho wa macio mangi mothe ni ati ndathikirwo nituigua tuturitwo muno thiini wa itura ritu ria Gicira in general no na gukire guo mundu umwe wa muhiriga wao aramaiguira tha na kumahe handu mangithikana undu uhurite andu a nyumba maithori muthenya waira ni ndiramonire irima mukwenja haha na nikio riu umuthi andu aya mokite toli mamenyithirio riu mathiko ni moneku ocio tinya wakwa tinya wa family ni hinya mwathani turakenire riria muthurio witwo Stephen Murithi araiguire ihoya ritu na ni twahoete muno na tukera Ngai na rikorwo no ututumire mundu Ngai hinda riri ni ndageretie gutuma ginya WhatsApp ine mundu ngituteithia nire uteithia cira wa mugunda ucio uri o igotine na mwihoko ni ati watuo ruo rwa andu a nyumba ya Kihagi ni rugathira onogira mugunda ndo antuhandite ginya kahua marigu na nuko tuturaga baba ituru ni arikia gukua ithuita ciana cia Kihagi tuguthie ku haha niho Kihagi egukorwo akihuruka na andu ake makehoka ati onokorwo ruo rutigokorwo rugithira ni rukunyihanyiha handu-ini ha Inooro TV Gicira kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene Thank you Martin Munene riboti yo muthuri gwetwo Kihagi arohuruka uhoro iyo ni riboti ile tukwamba tuikiria nayo wana twacokereria twina riboti ingi makiria iria tuli nacio